Kũringana na muingi wa Rigogo gicigo-ini kia umbunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru, mugunda uyu ukoretwo uri wao kwa ihinda ria makiria ma miaka 30, makiuga riu urorete kwigwatirwo ni muigithia umwe uria wambiriirie kuiriga. Shamba letu ni ekari 400 na katika ekari 400 members wetu wote ni 668. Saa hii tunasema ya kwamba sisi hatuna milioni 1, hatuna hata dururu, na tunasema hatutoki na hatung'oki. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie muingi mwena ũyũ gũtabania mururungano makimeneria muigithia uria urerikana ni anyoteire gĩcunjĩ kĩa ĩka 15. Na gĩko kĩnene turonire gũkũ turekirwo Rigogo, turekirwo taito irarehirwo haha, irahewa andu ana gũkũ kĩanda na kĩrĩma na marigo. Aikari aya maugite matigwitikira gutunyukithio mugunda uyu, riu magikia ritana kuri thirikari imateithiririe kung'ethanira na karia nime gaka. Nie no meteterio na moko theni wa mugunda ucio itu eka 400, tondu ithu athuri aitu makuite tukamathika tugatigwo twina mathina, tugacoka tugura ate mugunda witu ri ati turute mbeca ingi tugure mugunda witu. Ngoria atiriri riu thirikari ri na ingire gatagata-ini gaka ni undu wa ciana citu. Oho ni maikitie ritana kuri ruhonge rwa magoti gwika uthuthuria wa uria macira ma migunda makoretwo magitwarithio na mbere, makiuga gutikoretwo na waragania hari gutua macira macio. Our president tunakuomba ili uweze kusaidia hawa, ili hiyo familia iwache kuaibishwa. 1977 Kenya was free corruption. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.